Damathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtũhĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ciana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
maiguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩa wamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Eno ni Murata wa Ngai TV.
wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ mĩtandao-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha njarie na njuge uge wa mwathani witũ Jesũ Kristo na tũkorwo tũgĩtungata hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩho wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ mwathani na wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Inyuĩ mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgatuo atirĩrĩri bũrũri, na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ wega na tũgĩtwarana na inyuĩ wega twĩ ngurubu nyenda nĩ Ngai na ngurubu ĩririkanĩtwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa TV-inĩ citũ Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, na rĩu ngwĩciria nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũhota kũ-occupy kũndũ kwarie na kũnene nĩ tondũ wa hinya wa mwathani. Nĩ ndĩrakena, nĩ ngwenda nyandĩkĩrwo nĩ andũ a Nyĩrĩ, nĩ andũ a Embu na Kĩrĩnyaga na Mbere kũu guothe na andũ a Chuka othe manjĩre kana nĩ maratũnyita wega. Chuka, kũndũ gũgwĩtwo Mbere, kũndũ gũgwĩtwo Embu, Kĩrĩnyaga, Mwea guothe, na njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo andũ arĩa ndũmĩire riboti ĩyo nĩ mekũnjĩra nĩ megũtũmenyithia. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe, tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra kĩrĩndĩ. Ndũkanamakio nĩ andũ. Ũngĩmakio nĩ andũ ũngĩtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Kĩrĩa niĩ gĩtũmaga njage kũmaka nĩ gwĩthomera maandĩko. Ndithomagĩrwo, tondũ rĩngĩ no thomerwo njage kũigua, no ndethomera nĩ nyitaga wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ hurũkĩte wega, ngakoma wega, ngaigua nĩ ndanogoka tondũ ndĩrarĩ mũnogu mũno na mĩnoga mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoretwo nyitanĩte, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ na wa kũhe ũndũ wa gwĩka na wĩra wa kũruta. Tondũ ndiranoga nĩ kũhurũka, ndiranoga nĩ kũruta wĩra. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua-tha, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ũnjehererie mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩikĩtio rĩera-inĩ, ũnjehererie mbara ciothe cia kĩgongona iria cikĩtio rĩera-inĩ, cioho ciothe iria andũ aya naniĩ tuoheirwo rĩera-inĩ, na ũrĩa TV citũ ciohetwo rĩera-inĩ, mawĩra maitũ makohwo rĩera-inĩ. Ndarũgama ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ndoiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Kiugo kĩu nĩ gĩtũiganĩte. Gũtirĩ ũru ũngĩtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩtino ĩgũtũkinyĩrĩra, gũtirĩ mĩrimũ ĩgũtũkinyĩrĩra, na igeranio ciothe tũkũgerio nacio nĩ tũgũtoorania, tondũ nawe nĩ watoririe nginya thamaki a thĩ. Ũgĩcira na anene a thĩ, ũgĩcira na athĩnjĩri Ngai, na maroya mothe no ũkĩmacinda tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rĩu twĩ Ezekieli 11, nĩ tũthiĩte wega nginya mũraini wa 4 na wa 3, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũrutani waku. Roho wa Ngai mũtheru ĩtĩkĩra gũtũthomithia rĩwe, tondũ niĩ ndingĩhota. Niĩ ndĩ mũndũ ũkũmbanĩtio na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ũguo Mwathani ririkana niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhũthũ wakwa, nĩ ũmũndũ wakwa,
nĩ tondũ na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa diviners, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndigithũkania na roho wothe wa gonaragũri, ona warogia kĩroho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũtũhete gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ, kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ ona ũrĩkũ, kĩ moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, ona kĩgongona gĩkĩ ũtũhete gĩa TV icio cierĩ ciĩ moko-inĩ maku, itirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia. Nĩ thengiũ Ngai, ndũrĩ wahitha ndundu ya ũndũ ona ũrĩkũ, ona maũndũ mangĩ wananguũrĩria gũkonekana tarĩ andũ mararia. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũmĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩarĩria, we ũhũthagĩra nginya ndigiri na ndũrio nĩ mũndũ. Ona nginya mbowe nĩ wacihũthĩrire gũcina ngano ya Afilisti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtangĩgocithia naguo, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩrutana naguo. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũrĩ na monthly prayers mweri 5 mweri wa December, na nĩho Ngai wakwa mwathani wakwa tũgakorwo na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, kũrĩ andũ arĩa maiguaga watho waku na makaũrũmĩrĩra, na kũrĩ andũ arĩa mataũkagwo nĩ ũhoro wa gũgũcokeria ngatho. Mũthenya ũyũ ndawĩiga moko-inĩ maku, ndaũneana harĩwe. Reke tũkũgoce na wamũkĩre kĩgoco gitũ. Reke tũgũtungate na ũtungata wa mũthemba o wothe, na wamũkĩre nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ harĩwe mũrĩithi, reke hinya waku wonekane. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũingĩrĩtie mwaka-inĩ wa 2026 na ũgatwĩrĩra maũndũ manene, no nĩ tũrakũhoya hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana na ihinda rĩa gũthoma kiugo gĩaku, Jehova nĩ thengio. Nĩ tũretĩkia nĩ ũhotanĩte na nĩ ũtũhotanĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa othe na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Othe nĩ aku, wĩgocithie nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mũhana atĩa ariũ na arĩ a Ithe witũ? Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩna hinya ũrĩa Ngai ahete. Ũguo ngakena nĩ kũmenya ndĩho na ndĩragoca Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio nĩ irekereirio cia monthly prayers, na nĩ wega kũhoera mũthenya ũcio na kũhoera kĩrĩa kĩho. Ndĩronaga arĩ wega
kũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa mũndũ abatarĩte nĩguo, na gũcokia ngatho. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ marĩa twambagĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6, na nĩ tũgĩkoragwo na maũndũ mekũu ũguo thĩinĩ mahoya, na ngacoka ngakĩingĩrĩra harĩa mahoya macio marĩkĩra magũkũririkania tũrĩ o rũgendo-inĩ. Nĩngenete nĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ akũmenyereire. Ke ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩ hĩndĩ gũtuĩkaga mũndũ arute ũira wa ngoro yake na eyarie tondũ nĩ mũgima. Nĩ njũĩ mũrĩ agima na nĩ njũĩ no mũhote kwĩyaria, na nĩ njũĩ mũtirĩ ahũthũ ũhoro-inĩ wa kũruta mawĩra ma ngoro cianyu. No mũthenya wa ũmũthĩ rekei ndĩmũrutĩre ũira, njuge mũrĩ ahonoku, na nĩ njũĩ nĩ mwendete Mwathani, na nĩkĩo Ngai amũmenyereire ũguo amũmenyereire. Ndĩretĩkia mũrĩ ahonoku nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Na he rwĩmbo tũgwetherwo nĩ producer witũ Sara wa Moyo, rwa mũndũ ũgwĩtwo Teresia wa Ngarũ. Nĩ nyendete rwĩmbo rũu rwake mũno. Teresia wa Ngarũ rũinagwo gũkirĩrĩria nĩ kũrehage thogora. Inyuĩ nĩ mũreheirwo thogora wa ũhonokio, nĩ mũreheirwo thogora nĩ hinya wa Ngai. Ũguo Ngai amũrathime. Kwambĩrĩria nawe mwaka ũkĩambĩrĩria Januari na nginya haha tũkinyĩte, na challenge iria ciothe tũgereire thĩinĩ wacio: kũrumwo, kũmenwo, gũcambio, gũkĩrĩrwo, kũigĩrĩrwo igenyo, andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, kũrĩa andũ moĩ nginya kũrĩa ngomaga, na makaruta wĩra ũcio makauga nĩ moĩ ũkomaga kũna, na mawĩra macio mothe mũkamaigua. No ngoro cianyu Ngai agaciendithia gũikara ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramenyire ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kĩgenyo, ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru, na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kwenda ume wega-inĩ wa Ngai. Ndũngiuma wĩ ũtendete, ndũngĩthiĩ thabarĩ ũtendete. Bwana asifiwe sana. Ũguo no njuge Ngai wa muoyo amũrathime, na ndĩmũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndũkũruta ũira, nĩ niĩ ngũruta, njuge wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyonete ũhonokio waku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩ nyonete gũkirĩrĩria gwaku, na ndiramenya ici ciandĩkwo atĩa, ndiramenya ati Benedita, ati Ellen Mushen, ndiramenya kakũrathi atĩa, ndiũĩ haha. Ici ndũĩ nacio ciĩtagwo macini nĩ igarũranagia maũndũ. Tũgũkorwo aya maretwo ati nĩo magathi kwa Ngai, ndikĩũĩ, nĩ tũgũkĩmenya. Haya, ũguo ngamenya na ngagĩa na ũira igũrũ rĩaku atĩ meciria maku kwĩ hĩndĩ mageretie kũhakwo gĩko no matinahakĩka. Ũgeretie gũthigithwo nginya mũciĩ gwaku na mĩrimũ na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ, no ndũnagũagũa. Ũguo wĩ mũhonoko. Njĩtĩkĩria ngũrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgeretie kũhingwo maitho, ndũrahingĩka. Ũguo no ngũrutĩre ũira njuge
mundu uyu ni mwega, mundu uyu ni ndungata ya Ngai, na ni matitheru mundu uyu ni mutiririri bururi, mundu uyu titheru ni ithano ria wira wa Ngai, na mutiumite wega-ini wa Ngai, mutiumite njira-ini cia Ngai, no murugamite na ti gukiga, no muono ta muri aritu, no ogoro kuri andu ogi nyonete ni inyui, tondu ni mwithomagira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mwithomagira uhoro uyu na mukaunyita wega, na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ureke ngurutire wira, ninyonete utorania munene wa Ngai iguru ria mahoya maku. Uguo wi muthaithi Ngai, wi muhoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukoretwo na inyui andu makirwo ha Githrai 44 matigoke mandele players kuria njatha-ini, na mugakiririria tu, akuigua makaigua na kwaga gwathika makaga gwathika. Riu ndirona ningi gugitanwo tuthie kuo, niturahonokire. Ndukanarie undu utari na kiguni, na ndukanathinikanie mundu ukabatara rucio. Nyine kukubatara umuthi na matuko maria meguka. Bwana asifiwe sana. Na ndukanoigie undu utangihingia. Mutigathi kuria ti kwega ugacoka ugetwo. Keinde mwire ni ngumurutira wira njuge inyui mutiri hinga. Uhonokio wanyu nduri no hinga ne wama. Uhonokio wanyu nduri no hinga ne wama. No honokio wanyu ti wa mitego gutegerwo haria. Inyui ni Ngai mwendete, ni wira wa ngoro cianyu ndiraruta, na ndamwira munjitikirio muthi ndimurutire wira, na ndiu kana ni mwanjitikirio, na tondu ndutire wira uguo ndiu kana ni heirwo rutha, tondu ndahota gukorwo no wira ndirarutira andu na ndihetwo rutha. No mungihe rutha na munjitikirie ri, uguo niguo kuri. Bwana asifiwe sana. Kwi rwimbo tuinaga muno na ni ngwiciritie uhoro wa ruo muno ngiciria uhoro wanyu. Ndera Ngai amuririkane rwimbo moyo muno rwiragwo Paulo andikire kanitha wa Filipi. Akiandikira kanitha ucio wa Filipo ni tondu wari kanitha wa kiroho watongoragio ni kiugo kia Ngai, na ni watongoragio ni Roho Mutheru, tondu ofacia waguo ona kiatongoragio ni Roho Mutheru Filipo. Nyukuona thiini wa ibuku ria Atumwo agitwarwo thiini wa Ethiopia eunuch. Mandiko maiga Roho wa Ngai akimuoya, na nikio Paulo amaineirie akimera ni njokagia ngatho, amariirie rutiari rwimbo he Paulo mari mandiko ni muini wa rwimbo wa ruinire ari rwimbo kimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro wewe ture, ona ni ndimuhoire ngwataniro eno iture. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwatanĩro ĩno ĩtũre. Na ndĩmwĩre ona niĩ no njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Ũrũme wanyu, ũcamba wanyu, kwaga gũkua ngoro kwanyu, nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ waku. Arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ, kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ diviners. To diviners agũkuagĩra meciria make agagũtawara ũrĩa ekwenda. Kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũhonokio-inĩ wa mũndũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai arokũririkana hamwe na nyũmba yaku. Na ciana ciaku kana na mwana waku. Na wakorwo tari, Ngai akũririkane o ũguo ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna ũira. Na Paulo akĩaria ũhoro wa kanitha wa Filipi, nĩ ũira wa kanitha ũcio arĩ naguo. Na akamwĩra ndamũhoera ngwatanĩro ĩtũre ariũ na aitũ itũ. Nĩ ciugo nditũ mũno twaragia na kanua tũtegũtaũkwo ũrĩa iroiga. Ta wĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũu. Atĩ nĩ njokagia ngatho inyuĩ andũ a kanitha wa Filipi. No menye thiĩ kũrĩa Galatia morire inyuĩ Galatia ya ritu. Kaĩ mũrogetwo no. Githĩ mũtirĩ na ũira wa atĩ Mwathani nĩ ambirwo. Githĩ mũtirĩ na ũira atĩ Jesu Kristo nĩ ambirwo mũtharaba igũrũ. Mwambĩrĩirie na roho biũ. Na rĩu mwambĩrĩria kũrĩkia na mwĩrĩ. Tarĩu nĩ njĩraga andũ, sorry to say, Ngai ahete iria ya deliverance. Na nĩ deliverance ũguo nĩguo kũrĩ. Na ndiũĩ hetwo kĩheo kĩu nĩkĩ. Gĩa kwarĩria ndaimono na ikaigua. Na tareke ngwĩre, he hĩndĩ ĩmwe kinyaga ngera Ngai nĩ thengio tondũ ũmũthĩ nyuma thĩ. No ona ndaria kiugo kĩa ũhotani nĩ ũhotanire. Ona ndakũma ndaimono itinanjũria kĩũria na itinang'athĩria tondũ nĩ ing'athagia. Ciang'athĩirie ria Skefa. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũtakoragwo ũndũmĩte na gũtirĩ hĩndĩ itakoragwo njũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ndaimono itirabatara gũtarĩrio gĩthirĩ no John Gĩthirĩ wa Nding'ũri no. And it is very true. Na ndirĩ ngwatanĩro na ũthamaki wa nduma. Na ndikainamĩrĩra mĩhianano. Na ndigetĩkĩria kĩgongona gĩtukanio na mĩaki ya kũngĩ. Ndigetĩkĩra. Na niĩ ndikegwatia ta Adamu. Bwana asifiwe sana. Ngwaragĩria andũ hanini ũhoro wa families na ũhoro wa mĩciĩ. Tondũ ciũria no ngiũragio nditũ. Ndamera mũciĩ wa mbere gũthũka waingĩrirwo nĩ Saitani. Saitani aingĩrire mũciĩ wa mbere wa Adamu na Hawa. Na ndamera kĩrĩa Saitani atigire ahanda kwa Adamu na Hawa nginya rũciaro rwao mũtitaũkagwo rwahandĩirwo gĩkuũ. Nĩkĩo Kaini atuĩkire mũragani. Tondũ Saitani wĩra wake nĩ kũhurunja, nĩ kũiya na kũũraga. Ndera tugatĩria acio tuma nao. Mũtikana make nĩ mĩciĩ. Muone gwĩte kana eharaganĩte. Menya Saitani nĩwe waingĩririe
magũrũ gĩti-inĩ kwa Adamu na Hawa wa mbere, na thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio warĩ na indo ciothe, warĩ na thahabu, warĩ na njũĩ inya icio irigicĩirie wega, warĩ na matunda. Authority ĩrĩa mũndũrũme anetwo nĩ Ngai. Tũthomage maandĩko wega na tũkĩra Ngai atũhe revelation no taũku. Yathũkirio nĩ Saitani aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni na warĩ mũirige, gũtimenyekaga agereire kũ. Tarora wone ariũ a Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Job, Ayubu arĩ ũmwe wa ariũ a Ngai. Do you know that? Na ngwatanĩro ĩrĩa yacemanagio nĩ ariũ a Jehova, Job ndarĩ thĩinĩ wayo. Saitani akĩriũnga thĩ na ndarĩ mũriũ wa Ngai, agĩkora aria Ngai harĩa marĩ, no Job ndarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na reason njega ya kuga nĩ indo iria ũndathimĩte nacio ngũthiĩte kũroranga, na ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana, mĩgũnda, mbũri, ng'ondu, nĩcio ngũthiĩte kuona ũrĩa ihana. Nĩkĩo Saitani athire na thitango harĩ mũndũ ũgwĩtwo, harĩ Ngai ya mũndũ ũgwĩtwo Job, atĩ tiga nĩ indo, tondũ harĩa ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a Ngai Job ndonekire. Ndarĩ ho. Ona aria Ngai nĩ kũmaka mamakire mona Job Saitani mũcemanio-inĩ. Ariũ na ithe witũ, Saitani nĩ ehĩtĩire ngoro yaku, na gũtirĩ njĩra atangĩgera. Menya gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa gũkomanda mathi ĩno tiga thakame ya gatũrũme, tiga thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Job athitangagĩrwo nĩ Saitani kwaga ngwatanĩro-inĩ, nake arĩ na rĩ. Bwana asifiwe sana. Thauti mwena ũyũ nĩ njega. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Rekei tũtigathitangwo kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno, tũhoerwo rũtha nĩ mũcukani. Tondũ kwaga ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mathanwa ma wĩra wa Ngai na atĩrĩrĩ bũrũri, riboti yaku no ĩkũneanwo. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Ũguo nĩ ndĩramũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũũre. Nĩ ndĩramũhoera wendo ũyũ ũingĩhe na mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, no honokio wanyu mũreke ũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndĩmwĩraga to rwĩmbo kukukuku, ndũkone ta wĩna hinya wa kũgarũra kĩndũ. Ndũrĩ ndũngĩcenjia thĩ naguo. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndĩroragĩra rĩmwe andũ magĩkiania, ona kanitha-inĩ gũkerorera ngona andũ acio nĩ mambia gũkiania, nĩ maihũrĩrwo nĩ roho fulani, nĩ mambĩrĩria pride, marĩ anake, marĩ airĩtu, marĩ atumia, ũkamonera. Ngai akandeithia kũmonera kũraihu mũno. No ngaririkana Ngai anjĩrire ndikoe njũgũma ya kũgũtha ruototia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩkĩo ngiraga
no ndoiga muthenya wa umuthi inyuĩ mwĩ woro-inĩ na arĩa othe mananyitirĩra wĩra na njĩra ya mahoya ta mwaka ũyũ, na nĩ ndamwĩrĩte ngĩmwĩra andũ a Ngai mũgũre tũratũtwara ba mwaka ũyũ tondũ nĩ tũgũteng'eranga na nĩ tũkũhũma. No ngwatanĩro ĩratoria ũru mũingĩ mũno ya andũ erĩ kana atatũ. Ngwatanĩro ya tirĩrĩri bũrũri ĩrahotana. Ũguo ingĩmũhoera ngwatanĩro ĩtũre. Ingĩmũhoera hinya wa Ngai wonekana igũrũ rĩenyu na wĩhokeku wa Ngai wonekana igũrũ rĩenyu na thayũ wa Ngai wonekana igũrũ rĩenyu. Nĩkĩo ndamũ request ũmũthĩ mwĩtĩkĩre ndĩmũrutĩre ũira, na ti kũmũgana ndĩramũgana. Ngwĩraga mũndũ ũngĩ ũngĩigua handũ ũraganwo mũno ũkamenya hena ũndũ ũrahithanio. Nĩwona tani nĩ njĩkaga ũguo, ingĩgua nĩ ndaganwo anga ndaganwo kamenya hena gĩthũri kĩrathiĩ na mbere. Ngai toro tũteithie. Hallelujah. Ũguo ndĩna ũira wanyu wate gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Ngai mũnene. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kwa Jesũ witũ. Gũkirĩrĩria kwanyu nĩ kũrehete thogora. Na ndũkanatheke rĩrĩa mũndũ aracambio. Ũngĩkorwo wanatheka ũhere. Ndũkananyũrũrie mũndũ rĩrĩa kĩgenyo-inĩ. Ndũkanahana Mũisiraeli arĩa moimirwo njĩra nĩ andũ ana Ngai akĩrakara. Nĩ andũ a mũhĩrĩga mũna. Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wa Isiraeli kũnyũrũrio, makĩmathekerera. Ngai akĩmahotithia kũrĩ thũ. Nĩ ndĩreciragia atĩ andũ aya no mainaine Ngai, no nĩ nyonete ũhonokio wao, nĩ nyonete gũkirĩrĩria kwao, nĩ nyonete ngwatanĩro yanyu. Ũguo Ngai amũrathime. Na tondũ nĩ menyete mũrĩ andũ mendete Ngai na mũrĩ andũ mendete gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũrakũgĩtĩra hinya wambararĩrie moko. Kana nĩ mũrimũ wa ciana, kana nĩ indo ciaku ciohetwo, wambararĩrie moko. Tondũ ndakũrathimĩra o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndathaitha Ngai akwĩhokere na akũiguĩrĩre tha o ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manatebebio meciria nĩ mathĩna marĩa maragerera thĩinĩ wamo, ona managithio ratha ya kwenda kiugo kĩa Ngai. No Ngai aromũririkana. Ngai aromũtoranĩria. Niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ndĩrahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai, ti families. Tondũ wahota kũnjũria kana yakwa nĩ ĩrũgamĩte. Niĩ ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri, ngahoera mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ndirenda kũmenya family yaku ĩtariĩ atĩa na ĩhana atĩa. Ndĩrahoera atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Jehova na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai aromũririkana na amũrathime.
ciana cianyu irotigithukanio na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ciana cianyu irwamukira kirathimo kia Ngai na ciamukire ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciana cianyu irwamukira ũhotani, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mwĩnyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ, ti na njĩra tu ya kuuga na kanua, na njĩra ya ciĩko. Ngai aromũririkana na mwĩke maũndũ mega. Ciĩko cianyu njega nĩ ikinyĩrĩire Ngai. Tha iromũkinyĩrĩra o ta ũrĩa mũiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ tha mũgakĩnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, o nawe Ngai arokũiguĩrĩra tha. Nĩnyonete hinya wa ũhonokio wa ngwatanĩro, kana ngwatanĩro ya ũhonokio. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtũũre. Hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũtũũre. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ngũhoera ũtungata wanyu, ndikũhoera mĩciĩ. Thaa ici ndahoera ũtungata wanyu, for now ndahoera ũtungata wanyu. Itekwenda kũmenya kĩhumo gĩaku gĩtariĩ atĩa, na itekwenda kũmenya mĩciĩ yanyu ĩtariĩ atĩa. Ndamũhoera ta atirĩrĩri bũrũri na ta mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndahoera ndungata cia Ngai, atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Ngai, na niĩ ndahoera mũndũ kĩũmbe. We ũguo hana niwe ndahoera, na wakorwo ũkaga na nyũmba yaku, ona ciana ciaku ndacihoera individually. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana mũno, na Ngai aromũtoranĩria mũno, na ngwatanĩro ĩno ĩrotũũra ya ũtugi na ũtungata wa Ngai. Na hinya wa gũtorania ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa kũhotana ũrotwarana na inyuĩ, hinya wa gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ marĩa Ngai ekũmũtũma, mabũrũri-inĩ marĩa Ngai amũtũmĩte ũrotwarana na inyuĩ. Naguo roho ũrĩa ũcokagia andũ na thutha, roho ũrĩa wohaga andũ macoki ma ngingo, ũcio nĩguo roho wa mbere ũrĩa ũgũcokagia na thutha, na nĩ roho wa kwanyu nĩguo kũgũithagia. Tondũ ũngĩkĩrwo icoki ngingo ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ũguo icoki mũndũ ekagĩrĩrwo bamĩrĩ-inĩ yao. Roho wa macoki maya nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhumo-inĩ gĩaku angĩkorwo nĩ wanohwo icoki, nĩ ndakuohora. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndeithĩtio nĩ thakame ĩrĩa ĩranyararwo nĩ thĩ ya mũthamaki wa thamaki, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndikamenyarara, na ndikoiga ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, na ndikoiga ũrĩa mĩhĩrĩga ĩroiga, na ndikoiga ũrĩa Gĩkũyũ kĩroiga. Niĩ ndĩ Gĩkũyũ kĩhonoku, na nĩ nyendete Jesũ Kristo. Ũguo Ngai aromũririkana, tondũ nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu wonekane. Nĩ mũtũmĩte ũhonokio wanyu ũmenywo nĩ andũ othe. Nĩ mũtuĩkĩte tawa, na mũtituĩkĩte kũũkunĩkĩria na irebe kana mũkaũiga rungu rwa ũrĩrĩ kana rungu rwa metha. Tawa wanyu mũhaicĩtie igũrũ handũ haraihu mũno, na mũgatua matua. Kwanja rĩrĩa mbara yacacira nĩguo mwekĩrire itambaya ciandĩkĩtwo Theophilus Church, tondũ mũtiretigĩra. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno, ona ndieciragia nginya andũ a mabũrũri ma nanja nĩ megũcioha. Itambaya icio nĩ ndanengeranire bũrũri wa Amerika ta itambaya 70. Maguta nĩ negeranĩte piece 400 mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. UK nĩ negeranĩte maguta 600. Itambaya ndiraririkana wega, nĩ nyandĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo na inyuĩ mwekĩrire rũũri. Ũguo mũgĩtuĩka marũa mega megũthomeka.
ndino ndo wa gutuma ngoce Ngai muno ni tondu wanyu. Paulo akira andu a kanitha wa Filipo, ni njokagia ngatho ndamuona to mutiandirikire. Uyu kanitha wa Filipo ndo hanaga kanitha wa Baranaba na Johana Mariko, uria matiganirie Paulo riria ari thina-ini kana riria ari wira-ini murito wa Ngai. Uguo kira kanitha wa Filipo ni njokagia ngatho ndamuona na ni ndimuhoyagira ngwataniro wewe tule tondu handu he ngwataniro hena Ngai, handu hena ngwataniro he ngwataniro he hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo no guo nani ndaria kirathimo iguru rianyu kuma uriku-ini wa ngoro yakwa. Na ni twathomire kiugo njatha-ini tukiigua na ni ukundirikania haria twathomire Sunday ho irigite Sunday ho iringi ni ukunjira ni Sunday iriku. Uhoro wa kurathimana na kanua no ngoro ni kugeka irageka. Undu ucio ni ngenaga ni tondu ringi ni mau challenge muno thimu-ini na YouTube-ini. Not YouTube-ini by mini message-ini. Ngai aromuririkana. Ni ndiramurathima na kanua na ngamurathima na ngoro ni iratwarana. Uguo ndaria kirathimo iguru rianyu ariu na ithe witu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu na ndingimugeka. Ni njui aingi anyu hihi manerwo ngihoera ngari ciao no ndiciharaganie, aingi anyu manerwo no haraganie nyumba ciao, aingi anyu manerwo no haraganie migunda yanyu. Ririkana umioneire kigongona-ini na ni Ngai ahokeire kigongona. Ndingiharagania kindu kia mwana wakwa wa kiroho. Ndiri kindu inginina na ndiri kindu ingitharia, na kiria Ngai arathimite ni arathimite to gukorwo mwanero ndoiga to gukorwo. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amuririkane na nikwenda mundirikanie kiugo kiu twathomire ha twagithomeire njatha-ini Sunday service. Undirikanie haria twathomete. Ithui tutikugeka, ithui tutikuruma to turi andu a Ngai munene na tutire na uiru wa ngoro, tutire na uiru wa meciria na twina wega wa Ngai ni utuiganite. Bwana asifiwe sana. Ni ndironire andu akwa ni ugi muno. Tariu ngari iria hoire kanitha-ini wa njatha-ini igereire moko-ini makwa. Mwaka uyu ni ngari 9. Nyumba iria hingurite mundu oka kanjira nie niwe ndoka kwira na ndoka ngwire. Ni hoire nyumba 8, ni hoire migunda itaratarika. Uguo Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu no tugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu na hinya wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Mutire mwanoga. Ucio ni uhonokio wa ma. No mwage gucokerio ngatho kuria kungi. No ni ndiraruta uira, ti ngatho ndiramucokeria, ni uira ndiraruta wa ngoro cianyu ati no ndimurutire uira. Na ndamurutira uira njuge muri ahonoku, njoke ndimuhoere ngwataniro eture na wendo ingihe na gukiririria kuonekane muno. Biashara cianyu ithereme muri mabũrũri-inĩ ma nanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Hari mundu urandirikanirie uria ambiriirie biashara yake ya kungania ite bũrũri wa Amerika. Anjira ni ite oganagia. Kana kungania kandi kiuri igicokanagĩrĩria ite icio iteagwo kana indo icio cia second hand. Akijira ngihoera indo ciake cia mbere guka, ndonaga tangihota kuihuria container na ndonaga tengikinya guku iguru.
aranjira ni aracokia ngatho, ni aracokia ngatho tondu ria twambiriirie tiguo turi. Ngai ni amuririkanite. Riu ni ahota kurehe indo na container meithikiri, na akarehe container ciake 2-3 na akendia na akagira ingi. Bwana asifiwe sana. Ndona ni mwajokeria wega. Ni Thaburi 62 muraini wa 4. Sade niguo twathomire Mariko 11. Ngai witu ni mwihokeku. No sade yo iwengi ni twahutirie thiini wa ibuku ria Thaburi 62 muraini wa 4. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke turore maandiko macio. Turi thiini wa ibuku ria Hezekia, mutikamakio ni mathaa ni maitu. Thaburi 62 irio haha muraini wa 4. Na nĩ mũririkanaga wega. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ ndona nĩ tũnyitanagĩra maandĩko. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania, na ndĩ ũira-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre ngũrutĩre ũira, tondũ nĩ njũĩ ngoro yaku, meciria maku. Haha ndigwĩciria rĩu na he mũndũ itangĩheana ũrĩa atariĩ, tondũ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩho twathomete, nĩ mũkũnjĩra nĩ Sunday ya mweri cigana, atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, nĩ kwendwo mwendagwo mwehere hakuhĩ na niĩ. Tari kwĩ hĩndĩ kũrĩa kũkĩenda kũngĩahoirwo ũngweteretwo ũhoere ndũkaheo ũhoithie. Maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ nĩ kũgeka maragekana. Mũtikanareke kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo ũguo. Ona kũrĩa ũgathiĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we mũtirĩrĩri bũrũri, ũheo ihinda rĩa kũrathimana, ndũkarathimane na kanua, ũgeke na ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũthengia kĩgongona-inĩ nĩ roho wa ndĩrathĩ. Roho wa ndĩrathĩ ta huko. Na kiumia kĩu kĩrathirire na gĩkĩ ngoretwo ngĩarĩria ũhoro wa huko, na nĩ ũroka mũno, nĩ ũraneneha mũno, ona hena andũ cicĩte na ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngamera nĩ njĩra andũ aigana ona ũira. Ngai witũ nĩ arĩtha. Twathomete mweri 2/11/2025. Nĩguo atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengie ũnene-inĩ wake. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Ithuĩ tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ ma maheni. Tũtigũikara haha tũkenio nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. Ndiramũrathima na kanua gatheri, ndiramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, tondũ nĩ nyonete ũhonokio wanyu, nĩ nyonete ũira wanyu ti wa maheni. Niĩ ndĩna ũira. Andũ aya mũrĩ athigithe, haiya mũrĩ athigithe. Andũ aya mũrĩ okĩrĩre, mũrĩ ahũrĩre thimũ, no nĩ tondũ wa matua marĩa ũtuĩte ta njamba, ũgakũrana kiugo gĩkĩ maciranagĩra nĩgetha mamũikanie tu, mamũthinĩkanie, mamũthengie ũnene-inĩ, na maheni nĩmo makenagĩra. Ũrongo nĩguo makenagĩra. Atĩ kanua-rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Ũnyite kiugo kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanacirĩrwo nĩgetha wĩikanio, wanacirĩrwo nĩgetha weherio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na njĩra ya maheni, na njĩra ya igenyo.
no kero ni warathimwo no urarathimwo na kanua no ngoro ni kugekera geka tondu ni ukiregeire haha muno andu aya muri athinikanie no ni murugamite andu aya muri haraganie no ni mucokaniriirio hinya wa Ngai urokorwo uri iguru rianyu wega wa Ngai urokorwo uri iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Lekei ndimwire gutiri undu ungenagia nie ta gwathikira Ngai. Nie ndingiathikira kirindi. Na ngwiraga ikoragwo ari vocabulary hanenie ati andu mekuga ati nikionaga ndietigagira. Iyo ni vocabulary ndukananjire ati ndirarega gwika undu uyu ni tondu ni kurigura andu mekuga andu nia uthamaki-ini wa Ngai. Saul watuirwo akiuma kanua-ini ka Ngai akigeria guthaithana gukirema akigeria nginya guthaithanirirwo ni ithe wa kiroho nginya Ngai agikuma Samueli akimuria gutura uriragira Saul nginya ri na ni ndimuregete ni ndimutwite akoima kanua-ini gakwa gutura umuriragira nginya ri. Ngai tu ni mwihokeku ni tondu wa kiugo andu mekuga atia ureka undu ukenia andu iyo guku ikoragwo i vocabulary gwika undu ukenia andu. Na nie ndiri roho wa mundu ngetigira no nducio wikiraga ngoro ino yakwa hinya muno na nginya thi gathira nginya ruciaro rwakwa rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana Jesu akorwo tagirite kanitha gutiri ruciaro rwakwa rukahoya gya kuria nginya rwa kiroho nginya rwa kiroho andu mehitagwo na ruciaro rwao rwa guciarana mwiri na thakame. Ndirerire Ngai muthenya wa ira ndi handu mahoya-ini na timie kiguretwo ndi mahoya-ini marito muno Mwathani ndataraniria nginya ruciaro rwakwa rwa kiroho haha ndikwenda ndihite na mwihitwa munene ni tondu ati wa ruciaro rwakwa rwa thakame rutikana thinike ona ingikoima thi nginya na ruciaro rwa kiroho Ngai nginya ruciaro rwao na ciana ciao matikana thinike na matikana hoya gya kuria. Bwana asifiwe sana. Ni hakinyaga handu ngahoya ihoya ria ruo na iritu muno na njaragia na Ngai uguo turaria nawe ngamwira ndirenda atiriri thi yothe hoyagira ruciaro rwayo njitikiria njariririe nginya ruciaro rwakwa rwa kiroho tondu no ndimarutire uira ndimere ithe wao wa kiroho agicamba turacamba hamwe nao ngithinikanio turathinikanio hamwe nao bara igiuka turarwa hamwe nao ndukanareke o nao mahoya gya kuria. Bwana asifiwe sana. Tukiorwo tuturoro tu hamwe nao no ni marugamite kurugama ku Ngai arokuririkana ni tondu waku. Mwathani arogocwo. Ahunjia ingĩ mĩciĩ haragana kanitha ũgathira witũ nĩ kuongerereka wongererekire ugai amen tondu ti ithuĩ mũtũria wa kĩrĩndĩ na ti ithuĩ tũtũragia ihiko nĩ Ngai ti ithuĩ tũtũragia mĩciĩ nĩ Ngai ti niĩ ngũtũragia niĩ nĩ Ngai. Wataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ ũrĩaga kũ blame mũndũ ũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra mũciĩ wa mbere Saitani acerire kĩroko na atũnganire na mũtumia hau gate-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na that revelation. Tondu Saitani ni akoragwo ehitite tondu wa mantu ire tuko tunekeretwo yathi gutawara tondu mantu ire nekeretwo ya kigongona no nginya Saitani aingire na agakugerera hari ni akugerera he mutumia agakugerera he mutumia kugerera he mwana
kwa Adamu aingirire atigirire nginya irigithathi ya Adamu nĩ rĩa tuĩka mũragani. Saitani ndarĩ hadabu, atigirire Kaini nĩ atuĩka mũragani na aroragana gwao mũciĩ. Nĩ mbeũ ĩrĩa yatigire yahandwo harĩa ngĩti-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikĩo gĩtũmaga wone ũngĩaga kũgerio na mũtumia wahota kũgerio na mwana. Anyue bangi akome mũtaro. Wageria kũmũtwara rehab ndaratwarĩka. Akeragwo na nĩ mwana wa Archbishop. To Saitani nĩ aingĩraga handũ hothe. Na ndũngĩmbũrĩra mũndũ. Ngai witũ nĩ mwega. Heo ũũgĩ nĩ Ngai. Na ũũgĩ no ũmenyo ũrĩa Ngai ahete. Nĩ ndamũgaithĩria. Mũndũ wakwa mũkĩra no ige amen. Ũũgĩ no ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ahete. No tugi wa Ngai no tungata ũrĩa Ngai ahete. Nĩ ndakũgaithĩria. Na ndũkanoige wĩ mwega na ndũkanoige wĩ righteous, ndũkanoige wĩ mũthingu, ndũkanoige wĩ mũtheru. Mũkorano na Ngai hau. Jesu oigire ona niĩ ti niĩ mwega. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Akoretwo nĩ mwanake warĩ very young, mwanake mũnyinyi mũno. Nĩguo maandĩko moigaga arĩ mwanake mũnyinyi na arĩ gĩtonga. Akĩmwĩta mũrutani mwega. Ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ko toĩ gũtirĩ ũngĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Kĩmũria ũthamaki ũcio wa igũrũ nĩ ta mbeca cigana? Jesu akĩmwĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyeraga gaharo ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Gĩtonga gĩtarĩ gĩkũũre, gĩtonga kĩa ũici, gĩtonga kĩa ũragani nĩgetha kĩone indo gĩtikona ũthamaki wa Ngai. No ririkana ũtonga wa Iburahĩmu warĩ ũtonga wa ũthingu. Ririkana ũtonga wa Loti warĩ ũtonga wa gwĩcarĩria ng'ondu. Na maandĩko nĩ makonfirmire Loti ta mũndũ mũtongu. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ndĩramũrathima kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Ndikũgeka na ndigũkũgekanie. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ona ũkĩaria kiugo kĩa Ngai tongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wanyu. Ndahumburia Thaburi 143 okorwo ndirahĩtia. 143 ndiũĩ kana nĩ no tatiga nĩyo 143 okorwo ndirahĩtia nĩ 143 nĩyo ndinahĩtia mũno ũmũthĩ ndinariganĩrwo. Ngĩaria kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra. Tareke njĩkĩre kiugo gĩkĩ hinya na Thaburi 143. Njiguĩra ihoya rĩakwa ngĩhoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matuĩkĩte ũteithio kĩgongona-inĩ gĩaku. Njiguĩra ihoya rĩakwa Ngai. Njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova. Tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Ihoya rĩakwa Ngai no ta ũrĩa ndĩrakwĩrire maru-inĩ atĩ nginya ciana ciakwa cia kĩroho iria ikwĩhokete na iria igwĩtigĩrĩte ti arĩa me maũndũ-inĩ mogo na ũragũri na kũgeka. Andũ a kũgeka ndirĩ ngwatanĩro nao niĩ. Madiviners ndirĩ ngwatanĩro nao tondũ nĩ ũkĩamũraga ciana na igakĩgarũrũka. Njiguĩra ihoya rĩakwa Jehova. Tega gũtũ ngĩgũthaitha tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wa ũthingu waku rĩ ũnyamũkĩrie. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ũndonyetie macira-inĩ, nĩ ũndonyetie ruo-inĩ,
nĩ ũndonyetie maũndũ-inĩ maritũ. No rĩrĩ, ta thikĩrĩria raini ya kerĩ. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ. Ciana ici ciakwa cia kĩroho ndũgakĩgwate gũcitonyia cira-inĩ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyingĩ ndũgakinya kũmatonyia cira-inĩ. Nĩkĩ? To twĩtuaga athingu na tũtirĩ athingu. No kiugo kĩroiga gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Ndungata ĩno yaku ndũgakĩgwate kũmĩtonyia cira-inĩ, nĩ gũkorwo maitho-inĩ maku we Ngai, maitho-inĩ maku gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu. Gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ona ũmwe ũngĩtuĩka mũthingu. Tũngiuga tũtihĩtie ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũhotanĩra, nĩ mũrũgamĩte ta njamba, tita nĩ mũrũgamĩte nĩ ndarekebisha, nĩ mũrũgamĩte mwĩ njamba, mũrĩ atirĩri bũrũri, mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, mwaka ũcio nĩ mũrũgamĩte. Ngai amũrathime. Mwĩhokekete na indo cianyu, maciaro ma mbere, icunjĩ cia 10, sadaka o mũkĩrumagwo, o mũkĩragwo nĩ mũrahingũrwo maitho irimũ ici. Inyuĩ mũtirĩ irimũ. Ndamwĩrire thirikari ĩrĩa ĩkuo yaingĩra tũtirĩ hacora ithuĩ na tũtigatuĩka hacora. Niĩ ndirĩ ho. Nikakataa na ndua kĩgongona gĩa Theophilus kĩa hacora. Nilimwambia hivyo. Nimwĩra ndikwĩta ũrĩa andũ mareĩta. Ngai ndakamũtonyie macira-inĩ marĩa ndanatonyio. Ngai ndakanareke mũtonye mbara-inĩ ta ĩrĩa ndanatonya, tondũ mũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ munyĩte ithuki cia wĩra ũrĩa mũrorete kũruta. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka gũkorwo nĩ thikĩte marima mũkuo kĩndayaya marĩa ndanenjerwo. Na rĩkorwo Ngai anjiguĩrĩra tha tu amũndathimĩre. Na mũmenye ndĩramũrathima na ngoro theru, atĩ maciranagĩra no getha mamũikanie, mamũthengio nene-inĩ wake, ũrongo nĩguo makenagĩra. Kanua rĩ nĩ marathimanaga nako, na ngoro thĩinĩ no kũgeka maragekana. Ngai ndakanareke ndĩmũgeke. Ngai ndakanareke ndĩmũgeke. Ngai ndakanareke ndĩmũharaganĩrie ngari cianyu, ndĩmũharaganĩrie mĩgũnda yanyu. Ndũkanetĩkĩre kũhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana. Mũtikiuge amen. Tareke ngũthomera mũgendi wa gatatũ ũigue rũgano rwĩ haha Thaburi ya 143. Atĩ nĩ amu rĩ, thũ ũthikĩrĩrie, nĩ amu rĩ, thũ nĩ ngoro yakwa ĩthingatanĩte nayo, nĩ kurumanĩtie muoyo wakwa o tĩri-inĩ, ĩndũrĩtie kũndũ kũrĩa kwĩ nduma, ta arĩa makuire tene. Ithuĩ nĩ tumĩte kaburi-inĩ, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia kũgaya makanitha, tũtigũtũrio nduma-inĩ cia ũhinga. Thũ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrathingatana nakĩo, ĩrathingatana na ngoro yaku. Ĩrenda gũkurumania muoyo waku nĩgetha yathane, na gũkurumania kũrĩa tĩri-inĩ. Mĩoyo itũ ndĩgũkurumanio ariũ na ithe witũ. Muoyo waku ndũgũkurumanio, muoyo wakwa ndũgũkurumanio kũrĩa tĩri-inĩ. Ĩgũtũrĩtie kanyũmba ke nduma nene, ĩgagũtaranagĩria na arĩa makuire tene. Ithuĩ tũtikuĩte twĩ muoyo na tũtirakua. Can somebody say amen? Hallelujah. Kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ, kiugo kĩa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Na to ũguo tu,
nitukumaririkania na tondu ucio roho wakwa ni muhoteku thiini wakwa ngoro igagithethereka no tathikiriria raini ya 5 ona ngoro ya thethereka ri tathikiriria uririkanie thu mawiko ma Ngai ma tene njikaraga ngiririkanaga matuko maria ma tene ugai ameni mawiko maku mothe ngerurumia uhoro wamo ngagitarania maundu maria moko maku maneka haleluya ngagitarania maundu maria moko maku maneka ngoro ni kuiguika tethethekete nyugukira rucini ugakora maundu maku no mo mitandao-ini mbica ciaku no cio iraturendi ugakenokera Ngai ni thengi ni utuma amenyekane aici aria maire na Jesu mamenyekanire tondu wa mutharaba thengi mwathani ngoro ikaigua ni yathethereka haleluya ngaigua roho wakwa ni ta wahoteka thiini waguo no gacoka ngaririkana undu umwe tu chapter 5 njikaraga ngaririkana matuko maria ma tene mawiko maku mothe ngerurumia uhoro wamo ngagitarania maundu maria moko maku maneka amen mwathani arogocwo ni thaburi njega ya 143 tathoma yothe kwi hindi video ciakwa cia thomirwo muno na audio githikiririo muno na gitumirwo andu mabururi ma nanja nao magacoka makandumira icio ngakira Ngai ni thengio ngira Ngai nie njikaraga ngaririkana muroira waku wa bara ona ndiathomete haha ngakwihoka muno icio nicio ciugo iria nderire Ngai njikaraga ngataukwo ni muroira waku wa bara ngakwenda muno haleluya hubariri na hari undu ndimwira mukaririkana kuhoya na ndukandunye finance ona ciageria kuoho itikoheke na ndukandunye nguo cia kwihumba na ndukanareke ndarukirwo hamwe na ciana ciakwa na ciana ciakwa cia kiroho Ngai tu numwihoka nitukugia na thiri cia mahoya riria wi bara-ini tondu riria wi bara-ini ni bara ikoragwo ithugunditwo na ikarugo igaikio na miguu iria wikagirio ya mbere ni ya mathina ni ya mirimo ithui tureganite na mirimo yothe tutiguthikwo tiri-ini aria marenda gukua ngwiraga marekwo makue acio marakwendera ukue mere ni ndirenda gukua ni nyumu bataritio ni simba kuai kufeni nyinyi pepo ya rangi Ngai witu ni mwihokeku muno uguo ndaria kirathimo iguru rianyu Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira na tunyitanire muno tondu njui ni muguthi kuraihu kuri andu mirango yao ni mihinguku haleluya yo tungata ni ndikindu kingi ngikugaithiria ni ndikikugaithiria migunda iria nyendagia marindi ndikikugaithiria kengugaithirio tungata kengugaithirio tugi wa Ngai kengugaithirie kirathimo kia Ngai Bwana asifiwe sana kengugaithirie ugi no menyo wa Ngai no tauku wa kiugo kia Ngai tondu migunda iyo no irithira maundu mathe no marithira no giki kiugo gitigathira tene na tene giki kiugo gitigathira tene na tene kei tuhoe wi Ngai ndathimira ciana ici cia kiroho Daudi akiaria na akiuga ndari ona mundu mwihoki Jehova
atiganĩirio ahoyaga gĩa kũrĩa. Na ũndũ ũyũ awonire kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire. Ndĩna ciana cia gũciarana mwĩrĩ na thakame, ndaria kĩrathimo. Ndĩna ciana cia gũciarana kĩroho, na kiugo gĩaku na ũhoro ũrĩa wa ma, ndaria kĩrathimo. Ndacitua ũmwe, ciana ici itigathĩnĩka, itikahoyaga gĩa kũrĩa, itigatarũkĩrwo, na itikũrwara na itigũthikwo tĩri-inĩ toguo kiugo gĩaku kĩoiga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoera sadaka ĩrĩa andũ aya manaruta, ndahoera icunjĩ cia 10 iria andũ aya manaruta, angĩ manathũkio meciria magatigana makagarũrũka. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona arĩa mekũruta rĩu gũthiĩ na mbere me moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Igũrũ rĩngĩtĩkĩria, no nyende kũingĩra rũcinĩ no thikĩrĩria haha na ũnjigue. Kindĩria harĩa ũrĩ, kindĩria harĩa ũrĩ. Mwene kanitha nĩ aroka kũgĩra kanitha. God bless you.